Kwa ihinda rĩa mweri ũmwe tu, arutani ana a thukuru itiganĩte cia cekondarĩ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩo matũngĩtio mbara njeke ta uthi nĩ arutwo arĩa mathomithagia. Kĩama gĩa gũtetera arutani nĩkĩo KUPPET kiugĩte aya no arĩa tu meyumĩrĩtie na kwandĩkithia ndũmĩrĩri ceceni-inĩ cia borithi kũrĩa makũmithĩtie ciĩko ici na kũũria arutani angĩ arĩa mangĩkorwo makĩgerera ũndũ ta ũyũ kwaga gũkira. We are standing with the teachers. So those four cases, unless they are addressed and fully put to book to completion, it will not be the same case for the Ministry of Education regarding the teachers in that case. Kũringana na mwandĩki mũkaru wa kĩama gĩkĩ Thomas Kimani, ciĩko imwe nĩ ithuthurĩtio na igatwarwo igoti-inĩ. Thukuru-inĩ wa cekondarĩ wa Maragwa Ridge mũrutani ũmwe erĩga gũtharĩkĩrwo nĩ mũciari na mwarĩ na erĩ makinyio igoti-inĩ matuĩrĩirwo faĩni ya o mũndũ 3,000. If in any case mwalimu amekuwa assaulted just like this small hivi, the students are getting away with this. The Ministry of Education is silent, dead as a dodo. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo thukuru-inĩ wa cekondarĩ wa Njora arutwo magĩka kĩgeranio thimũ yarĩ na mũrutwo ĩkĩrĩra na athiĩ gũtunywo akĩarũka mũrutani ũcio. Mũrutwo ũyũ ndatigĩire hau arekũĩrwo gũbanga njama na arutwo arĩa angĩ na kwĩhĩta kwanũra mũrutani ũyũ kũrĩa aratũire aumagarĩtio nĩ arutani aruna ake akĩinũka. Nakuo thukuru-inĩ wa Kĩbigithũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara mũrutani ũmwe arahonia nguraro cia ritho rĩmwe thutha wa kuonio kanyoni wa ng'ethe nĩ mũrutwo ũrakinyire thukuru e mũcerere na araheo ihera rĩa gũthambia kĩrathi. Nĩ ciĩko ikũmithĩtio na njĩra nene nĩ abithaa wa gĩthomo Philip Wambua ũrĩa ũcikuruhanĩtie na ũreri mũru wa ciana hamwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kũrĩ arutwo. This issue of students assaulting and insulting teachers should desist once and for all. So parents need to up their game and ensure that they discipline their students. Mamwe ma mendekithia ma rũhonge rwa KUPPET kũrĩ arutwo arĩa manyitwo na mahĩtia ta maya nĩo kũgirio gwĩka kĩgeranio gĩa KCSE, kwaga gwĩtĩkĩrio gũthamĩra thukuru ĩngĩ na gũtuĩrwo kĩoho kĩnene kana baĩni nditũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.